Oige. Eria jogu. Na mutiega nete. Ndatigiriria rega ritwa riria ndatigiriria gitwo. Watigira gitwa atia? Kagocire Sires. Wewe. Riu ni atene, riu ni hituke ni mahinda. Riu ni hituke ni mahinda. Ndatigiriria muthenya ungi haha ndika ni Paul marari nake. Ehe. Gitigirira auga ati ndagetagwo Kagocire Sires. Yes. Ati thaici aretwo Mlima Maestro. Mlima Maestro. Murima. Oh, ni Murima. Murima. Ukare tabuka uri ari tabuka ukiuteti. Oh, Murima. Murimas. Maestro. Murimas. Maestro. Maestro. Yes. Ano iwe ari ruta tari ga view. Era moicho ni thiru gwera ucuko. Ndatigite akaina rwimbo rumwe tu Isibao igiri. Okite. Wa Sabina. Okite Sabina Woi. Sabina Woi. Ni okite muno. Na ngaiguira muthoni ndagacoka kuga ni Sabina Woi. Ndararingithirie ni woi hari ungikora. Ni araringithirie ru. No hari ungiendire kunyona. Riu ni araringithia. No arabiria Isibao ici guku gatagati-ini. Arauga atiriri ni ha muthikiriria riu nake ndagetue hingo ciothe ati ni kurirwo na kumererio na guthia. Yes. Evangire. Evangire Isibao. Wasita Isibao. Isibao. No kiringithiria katarumwe. No kiringithia rumwe rwa welcome back. Yes. Yes. Waringithia rumwe rwa welcome back tutieregaine kuma watu wacenjia ritwa tu Mlima Maestro. Murimas Maestro. Riu ni urorete iguru. Ni we turorete iguru. Kana kuringithia nduka ya thayo. Nduka ya thayo. Kamuire Gicibao kiu kirundi kia ruu ri. Ruthia atiriri. Yes. Nyita nguo ici ciaku toire undigagira oya mbeteno yaku wathiururire nayo ambore yangera wamenya wagimarai ini oka thino ndiraima ngaruto ni gukura ni ruo ru haya riu kwenda turingithie ru ka tukiringithie no hari ungikora kana tucemanagirie bara. Tucemanagirie bara. Sawa. Okay. Ona ruru tira rodi kae no Maestro nayo. Haya. Wambe otheke riu mukui ni mandaiguaga mbugi uragira king'ora na ndangĩigua ongaga nyina komete ari mukuo akorwo niwe cukari ndikũnyua we nini unacheka sasa we gĩthiĩ tucemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ. Ndaigua no angĩkorwo tũra perform kĩrabu-inĩ rĩ tũtingĩrĩha. Mũngĩ akũrĩha nĩkĩ? Tũtingĩrĩha angĩkorwo arĩa maranyua kũrĩa makugĩrĩria nĩ ũkamba kũmoria rĩu mũrĩkĩ mwathakia. Eno camba wĩho itaramenya kũrĩa ararutire. Aroria kinya customer marapa guthaka ni mambe mathikiririe. Eno camba itaramenya kũrĩa ararutire mũndũ ũyũ. Na niĩ nĩ ndamwĩrire ciakwa ndakanagerie. Kũrimiti. Ndakagerie kwĩrĩria nyĩmbo ciakwa tondũ niĩ ndĩ muoyo. Ũguo ndakũringithania wa kanya. Nĩ tũkũhĩtania. Angĩkorwo nginya iria araina agĩthire tene arĩa marathikĩrĩria. Ndwĩrie gũthire tene no haha. Nĩũthiĩte wega. Thimio nĩ mũndũ ũrathekerera rĩ. Nĩ ũrona wetagwo kĩndũ angĩina. Gũgĩka ũguo ĩ. Gĩcibao kĩa no harĩa ũngĩngora rĩ. Niĩ ndĩmũinĩre Gĩcibao kĩmwe. Aine kĩu kĩngĩ. Aine korathi. Kana akĩine rũrĩo ĩ. Nĩ tondũ ndaigua akiuga atĩ iromo na brain itiratwarana ciaku. Ndakora gara gakumbuka nĩguo kwenda mbuka. Nĩgetha amenya ũini wĩ hinya. Ngũinĩre Gĩcibao ine korathi. Haya tũine thirĩ ngĩkũrĩhĩra. Tũthiĩ. Ũnini nĩ ũrĩaga ũkũrũ ũya angĩkorwo nĩwe ratumũra kanua kanjĩra Joni niĩ nĩngwendete ndamenya ndatũmaga marũo gacokia me matume
na bahasa iguru kandika ni thandira tetu ni oi hario twarithia ni wetereire iwe eo kindi ngihura ikira nda yaku uri etariĩ athi ni wetereire bururi wa Mugikuyu no arĩkie kũigua atĩ ona andũ arĩa mathekagĩrĩra ti atĩ nĩ kũina mangĩkĩina. Very true. Very true. Kũrĩa angĩ aitũ tũrĩ eroreri na thikĩrĩria no nĩ tũhotaga kũruta mahĩtia ona tũtangĩkĩina wegega. Rĩu agĩkorwo mĩromo na kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itiratwarana hau nao rĩu icio rĩu nĩho tũraigua thĩna ũyũ. Dimioni nake araugĩte atĩ anga ndĩraina anga mbere ya ngita. Dimioni kĩrĩa wĩkaga nĩ kũgwa mbere ya kiki wĩkaga atĩrĩrĩ ndwetagĩrĩra nginya ndũĩ mũhũri wa kĩrĩa ta rĩu twana tũgĩthiĩ recording kũrĩa rĩ ũthiaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ na inyuĩ mwĩ mwena ũrĩa nĩ akiuaga in gwĩtagwo gũ in aga in andũ a ngita agita makahũra ngita na ithuĩ tũthikĩrĩrie tũkaigua harĩa toguo gwĩka atĩa kũingĩrĩra anyita no rĩu weri nĩ ũrĩ thĩna ũmwe nĩ ũinaga ũtarĩ cute nĩho ndĩroririe atĩrĩ indo icio ikorwo itigĩtwo igĩka atĩa itikorwo itigĩtwo we nĩ ũingĩraga mbere ũtarĩ cute ni zenyewe zinaachwo no kĩrĩa tũgwĩka rĩ I'll make sure that I will take you to a production studio one of these fine days tũthiĩ tũikare thĩ nĩgetha rĩu ũthikĩrĩrie rĩu harĩa waguo kũingagĩrĩra tondũ ithuĩ tũngĩtinda na tũgĩkwĩra haha rĩ nĩ njũĩ no ũratũira andũ ũngĩ ũrĩa ona kĩirano stirũ kũrĩa mũinĩte kĩ wacoka ringĩrĩria ainĩte mĩaka 20 mĩthiru wĩna marĩtwa merĩ rĩa gũthoma mohoro na rĩrĩ rĩngĩ rĩu rĩa wĩinika maestro rĩu ndũngĩona ta twĩ handũ ithuĩ no nĩ ũrathiĩ wega no atĩ ũhiũkĩte iciba wega mũno na agĩkorwo rĩu nĩ ongereire thĩinĩ wa library yake nĩ ongereire nginya nĩ ũĩ harĩa ũngĩangorire tũcemanagie bara nduka ya thayũ na rĩu rwa Sabina Woi rũrũ ngĩkũracĩria nĩ ũhũraga icibaũ nĩkĩo ngũkũracĩria nĩkĩo ngũkũracĩria nĩ ũringaga icibaũ rũu no tũtikũmacamithio mũthĩ sawa no nĩ ũringaga icibaũ tũngĩmanengera mwago wothe rĩ mahota gũkaga gũka kũrĩa Wima Fest. Ningĩ mũndũ ũrakũbatara nĩ akuone kũrĩa nĩ gwethe kũrĩa TikTok o hwainĩ nĩ ũrarekereria gĩcibaũ kĩgima asante sana Njogu. Very well. Thank you. God bless. Okono wena gĩcibaũ kĩa Njogu o hwainĩ nĩ ararekereria gĩcibaũ TikTok ararekereria gĩcibaũ kũu nĩ athũka mũno ũcio no reke ngwĩre ko John ndemethio rĩo muoyo rĩ nĩ angĩũkĩte gũkũ kũmũkanĩra gacoka kũina nyĩmbo ciake kũrĩa no ũcio araina nyĩmbo ciake kũmũkanĩra gacoka kũina nyĩmbo ciake. But practice makes perfect. Njogu was not cut for singing. Yes. But he has a passion for it. Yes. And I love that. Yes. And he loves Neposia Johnny. Yes. With all his heart. Tondu kwenda kindu uguo riu niguo gwitagwo kwenda. Wanyita. Yes. He was not cut, by the way, for singing. Yes. No, you know when you are singing ni hari maundu agwo kurora kiru kia mbere he kindu gitagwo beat ni hari key yes ni hari the tune itself yes and the melody itself maundu macio no nginya urore itondu riu ri ogwo igwa ndakwira key ciake na cia nyimbo cia John ri cio ititwaranaga but he has passion for it. Yes. That's what I love about him. Ati ndi ari passion ni ira itagwo passion. Na ndigweciria ngari yake ungitonya ri akahe kindu kingi ungiigua ndigweciria aca ndigweciria John Njogu he rwimbo rwa ndemethia atari ona hingo ciothe ungikamuria ni rwimbo ruriku wendete aragio rwimbo rwa John Matthew. Yes. Na keraringithio giciba ukarekereria TikTok o waini. God bless him. Asante sana. Ni mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũgiri ngetwo Man Simon. Ni nani ngetwo kata toka kuhumuka. Exactly. In February agakihoka ati mambo ni sawa sawa ona wichonjo na iguru ria mothe ni ati Ngai ni athiete na mbere ya kumenyeria na akwe muthenya mwega riu ni hwaĩ